manufaa na kwa ile maendeleo. Hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria hamwe na maabitha wathani wa matura kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, muoroto arĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũrutithania wĩra gũtungatĩra mũingĩ na makĩria kũhũrana na njohi ngananie. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa maabitha ya wathani wa matura makoretwo makĩhũrana na njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Twacoka twarĩrĩria ũhoro wa njohi njũragani na maũndũ ma bangi na twagĩa na mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo tũkĩthiĩ nĩ ũndũ tũrenda maũndũ mau ma njohi na maũndũ ma bangi na ndawa cia kũrebia iria ingĩ Kirinyaga Central tũgaciguagĩra kũnene, tũtigakorwo na andũ citũ nĩ ũndũ andũ acio marenda kũthũkia ciana citũ gũkũ nĩ tũkũrega ndeto icio na tũciĩrage pio tuge tũtigũcienda. Mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege augĩte ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo nayo na atongoria aya nĩ ĩciarĩte matunda mega harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yathira. Changamoto hapa Kirinyaga sana sana ni mambo ya pombe ambao tumeongea namna vile tutashirikiana na viongozi kupata information, pia kuhakikisha kwamba tunapigana na hii second generation pombe haramu. Ndege augĩte no mathiĩte na mbere na kwandĩkithia arĩmi kwamũkĩra bataraitha ya raithi, gũkũ nake Gĩtarĩ akiuga arĩmi nĩ mahĩmbĩirie mĩhang'o ĩno na makĩyandĩkithia na njĩra nene na marĩ na mwĩhoko nĩ macokete mĩgũnda-inĩ kũhũrana na ng'aragu. Koguo no njuge andũ a Kirinyaga tũthiĩ na mbere na kuoya bataraitha ĩno ya bei ya thĩ, na nĩ njũĩ tũrekire mũbango andũ mataka kũmĩgĩraga bataraitha ĩyo Sagana, bataraitha ĩkuhĩrĩrie gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũruta wĩra twĩ vamwe. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ matongoretio nĩ MCA wa Inoi Frederick Maina na mũrunawe wa Mũtira Kĩnyua wa Wangũi makĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ wagunĩka. Improvement nene mũno makĩria kũrĩa gũkoretwo gũkĩrugĩrwo njohi cia ibango na njohi ici nĩithiĩte na mbere na kũpungua na toguo twari na chief na machafu chief nimekuthi na mbere na kukinyithia maundu acio kwa njohi cirarugĩrwo ituĩke cia kũbuthurio. Ihinda rĩa kinya rĩa gũketha tuna kĩmera kĩega na nĩtũrakĩona mũgũnda, tũcokere thirikari ngatho nĩ ũndũ wa subsidized fertilizer. Atongoria aya nĩ mateteire kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024, Gĩtarĩ akĩũria mũingĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ gweterera kũrĩkĩra gwa tabarĩra iria irakwamĩte. Magoti mau ma rogoto nĩo tũkũbota kũthondeka barabara citũ, tũbote kũthondeka maĩ maitũ, tũvote kwandĩka ciana. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ mekũnyitanĩra na atongoria othe gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno ngananie nĩ yahuka kaimana gĩcigo-inĩ gĩkĩ, muoroto arĩ kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.